Kwa ihinda iraya aikari a icigo cia ubunge cia Kandara, Maragua na Kigumo kaunti-ini ya Murang'a maturite magagitio ni thina wa maai. Atumia guku magitariria thabari ndaya iria matumaga o muthenya niguo kunyotora family ciao, makiuga kaingi mehokaga maai ma ithima kuona njui ni ciahuire. Turarutaga maai marima-ini na kana ore waremwo ni guthi gwetha marima-ini to ni wikare hau irima riratahwo rikahwo geterera tugetia maai tukenderio mutungi ciringi 20 na ti maai mega mangi urakora nginya mena miri. Ona kuhanoro uguo guka gwa kambuni ya utambia wa maai ya MUSWASCO nigucenjetie muikarire wa Aikari aya. Kambuni ino riu igitambia maai kuri makiria ya gicunji kia 58 hari 100 kia Aikari. Na gukinyiria muthenya wa umuthi ni tuhotete kuhe andu 255. Koguo ni kuga ni tuhotete ku improve na percentage ya over 120% kuma hindi ria twatwikirie akuoya kana kuma hindi ria kambuni ya formirwo ugicompare na aria manywa ma hindi iyo na aria maranywa ndagika-ini. Tabarira ici ihuthirite mamilioni ma mbeca na no irathie na mbere niguo gutigirira aikari othe ni manyotoka. Ni tuthia tukarora ringi andu aria disabled kana aria mena mawathe na tungirora situation ya mundu na tuone ni ndari na uhoti ni twoyaga ikinya na rimwe tukamwikirira maai macio free. Amwe ni tuthia tukaiga na matiriri marihaga na angi mangikorwo hena uhoti ringi hena ciana cingiota kumu support tukakimekirira maai free na cio ciana cigateithagiriria kuriha bill. Giki ni kiambiriria kieru kuri aikari makirahira motungata maya maria makinyitio kwa uthome. Ni MUSWASCO miberethi no ihahegerete haha tutingikamiona na riu tutigairie oro kuingiria maai o mundu hake ona ko ni mbeca twinacio ni tungingiritie o mundu hake no muberethi wiho ni uguikurukia maai na ni tuiguite gikeno kinene muno. Kenete muno ni tondu riu ona tutiraikara na giko mwana aruruka no gucenjia atiri undu ungi tukenete biu. Riu ona aria matangira hotire gutuma thabari ndaya gucaria maai mari na munyaka kuona riu minoga ino ni maukite tondu ndaharaga maai mitungi 10 ngarehe ukwa ndina ng'ombe na ningwira ma kuhurira na ndaigua ndikenete muno nikago ndiracokia ni undu wa maai maya na mitherevi hakwa nja ni mbia itagite cia gutonya thiini gwakwa. Tariu akorwo ni tani watho uria wa mbere ngoragwo hetwo thibitari ni ndigathie gutaha maai rui kana githima-ini kana ndobori tondu no kahinda gothe ingigwa kuu thiini na gutuike gwa kuoneka mutino muru muno. Na to micini tu kurari na thina wa maai amu ona mathukuru-ini na mathibitari-ini rwimbo rurari o ruru. Ona tukenete muno ona tugacokia ngatho maai ona twatahaga na twoka na mona nduthi na mutungi guthambia yani woka ukarehere murwaru waku maai na mutungi gutiari maai guku thibitari. Nie 6 ni ndagirire mwana guku na ithuĩ twagiraga maai githima-ini na guku rũĩ-ini no riu ni andu aria megukorwo magiuka guku thibitari mena uteithio wa kuona maai. Handu-ini ha Kameme TV njitagwo Ngina wa Wandurwa.